Thengiũ mũno mũrore Gĩkũyũ TV na tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka. Niĩ ngetwo Mũgwa Mũrukĩ, ndoka na ndakorwo ngĩnengerio mũmero nĩ mwĩrori John Mo, na gakĩhoka nĩ gũkorwo gĩtwarithia na mbere na njĩra njega. Na niĩ ndagĩũka na ngwĩraga atigana na cia ũteti ũmũthĩ, mũthenya wa Friday ũtigũkorwo na niĩ ngĩingĩrĩra cia ũteti ũmũthĩ, no tũgũthiĩ wĩigithia-inĩ wa ikundi. Na ndagwĩta wĩigithia wa ikundi, nĩ ũmenyaga tũkoragwo na ũ tũkoragwo na Bwana Kamau Muhonyo kuma kũrĩa gwa Pafari Investments Limited. No mbere ya akoretwo agĩkũgeithia, tondũ gũkũ thĩinĩ wa studio ngũririkania no tũrandũzikana Gĩkũyũ TV, na ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ kuoya thimũ yaku, ũthiĩ kwa message, wandĩke Gĩkũyũ TV, ũcoke ũkorwo ũgĩtũma kiugo kĩu gwĩ 4454 maita maingĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhota. Na ngũririkania ũrĩa ũratũma maita maingĩ, noguo mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ciringi 500,000 iria tũraheana gatũrũ ka ũhoro na ciringi 40,000 iria tũraheana weekend ĩno irakorwo ĩgĩkĩongerereka. Koguo ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũma message ĩyo nĩguo wiki weekend ĩno ũkorwo ũkĩgwatĩra 40,000, na o ũndũ ũmwe ũkorwo ũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa kana kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa ũgakorwo ũkĩheo 500,000 tũkĩrĩkĩrĩria gĩũthi gĩkĩ. Ũgĩthiĩ na mbere gũtũma message ĩyo nĩguo ũgacĩra kĩmũhuko, na ithuĩ haha na tũrathiĩ na mbere na kũgacĩrithia kĩmũhuko, na mũno makĩria tũkĩarĩrĩria wĩigithia wa ikundi. Na thĩinĩ wa studio twĩna kĩrĩ na ageni, ngwĩra mwarimũ kana Pafari kana Kamau Monyo, e marĩtwa maingĩ, ndokage nyingĩ, nĩ atũrehagĩra ageni na ona mũthĩ nĩ agĩũka na mũgeni. No mbere ya tũmenyete mũgeni, reke twambe tũme Kamau atũgeithie, agĩtwĩraga wiki kana ndukũ cio tũtereganĩte ihana atĩa, na kũrĩa Rũirũ na Gĩtengera kũrathiĩ atĩa. Bwana Kamau, ndiakĩhanya. Geithia mwĩrori, akĩmwĩra kuma twĩrĩgaine rĩ, Pafari kũhana atĩa? Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakũgeithia mũno mũno rũcinĩ rũrũ rwega, na ngagĩkwamũkĩra mũno gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, na nĩ kũrĩa tũkoragwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũigithia nĩgetha gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ na nginya mbeũ ĩyo ĩngĩ ĩikaikĩtie mĩaka no tũrathiĩ na mbere na kũigithia. So Bwana Mwangi, ithuĩ tũkoretwo tũrĩ ega kũrĩa gwa Pafari Investment kũrĩa mwena wa Rũirũ, na rĩu no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na gũgĩtigĩrĩra nĩ tũranyitithania andũ magagĩthondeka ikundi, makĩria mũno mũno industry-inĩ ya ũkui, kũrĩa tũragĩkorwo tũkĩnyitanĩra na akui a boda boda na akui a tuktuk gũgĩtigĩrĩra nĩ twatheria rĩtwa rĩao, na makĩria mũno nĩ tũkũmanyitithania nĩgetha tũmahe hinya na tũtigĩrĩre nĩ makorwo makĩigithia. So gwitũ nĩ kwega mũno. Mwĩroreri, thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Thengiũ mũno, Bwana Kamau. Andũ acio rĩ, wagweta nduthi rĩ, nĩ tũriga kũgweta haha, no marathiĩ mathambĩtie mbica. Ndaririkana tene meragwo nĩ mathũkagia mĩciĩ ene makua atumia ene. Anyway, tũtiambĩtie na story ĩyo. Ũmũthĩ nĩ wandehera mũgeni, mũthuri ndĩakĩhanya. Asante. Ũgĩcoke ũrore kamera ũrĩa twĩre wĩtagwo atĩa na umire kũ? Ndamũgeithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Steven Kamau wa Mwangi, chairman wa motorbikes cia Kameno Sub-Location Boda Boda Association Thika. Nĩ ithuĩ twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩgeria kwaranĩria kana gũteithia andũ a motorbike ndĩo o ndĩ ta chairman wao ũhoro ũrĩa mangĩcenjia mĩtugo na mũndũ akinye kĩwango kĩngĩ, matige kuona ka matiganĩirio, na andũ magĩtuĩka thĩinĩ wa community no moneke marĩ andũ a bata mũno makĩria. Hau wagweta thutha. Tondũ nĩ jeshi yonanagia karĩ ndiganĩrie na ĩkona karĩ nyarare. Rĩu nĩ hĩndĩ ihinda rĩao rĩa gũcenjia, tũnyitanĩire na kambuni ĩno ya Bwana Kamau, nĩ tondũ nĩyo ĩkuĩte maũndũ mothe na nĩyo yũkire gwĩciria mũndũ wa motorbike. Tũrarĩ na andũ a Rũirũ haha, arĩa matwarithagia nduthi kũrĩa mwena wa Rũirũ, na magĩtwĩra mĩtugo yao nĩ marũngĩte. Andũ ao matinyuaga wĩra-inĩ, matirĩaga mũgũka, na rĩrĩa gũtarĩ wĩra, makorwo hena kawĩra kangĩ mararuta, ĩ rĩrĩa gũtarĩ na customer nyingĩ thaa 7-inĩ. Hau nĩguo. Rĩu kũrĩa mwena wa Thĩka rĩ, mũratwarithia wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩkũ? Kũrĩa mwena wa Thĩka ti kũru, no mwena wa Thĩka no njuge gũtikoragwo mwena wĩgiĩ wĩra, gũtirĩ hĩndĩ gũkoragwo gũkĩaga tondũ Gũtiniaraga. Tondũ ũkĩmenya kambuni nyingĩ ikĩrĩ mwena wa Thĩka na andũ kũu no mararuta wĩra wega, na nĩkĩo tũkĩte na itua rĩrĩ, tondũ kĩndũ gĩothe, ũndũ wothe ũkĩambia no mũhaka ũkorwo na challenge ciaguo. Nĩ kũrĩ na arĩa rĩngĩ matarĩ macenjia mĩtugo, nĩ kũrĩ na angĩ ona kũu matendaga gũkorwo me ciama-inĩ nĩ tondũ wa bituko na mĩtugo yao. Rĩngĩ ũgakora mũndũ mĩtugo ya arutani ndĩngĩtwarana na gĩkundi na kĩama, naguo watho nĩ ũrakĩrega. Kũu nĩyo tũkĩte twaranĩrie nĩguo nginya acio macenjie na arĩa angĩ a KSBA. Kũrĩa Makongo, anake acio ngwĩhoka nĩ andũ ega na anake marutaga wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ĩĩ, na mũndũ ũtangĩthiĩ na kĩndũ gĩaku. Atũmwo nĩ agũthiĩ. Atũmwo nĩ egũthiĩ na harĩa hothe ona wamũtũ ona wamwĩhokera mwana nĩ arĩgũtwagĩra na agũcokia. Ũguo nĩ hau nĩ hega mũno. Na hau ndakorwo ndagwetera pabari atĩ nĩ mwathũkagia mĩciĩ ene na yanyu ĩgagĩthũkĩrwo hau. Andũ a kũrĩa Thika nĩ marũngĩte mĩtugo mwena ũcio? Ĩĩ, mwena ũcio nĩ marũngĩte mĩtugo. Na nĩ tondũ njeci ĩyo nĩwamenya nona ithuĩ nĩtwaranĩirie nayo na ndaranĩria nayo ta ciamani onao nĩmonaga mũndũ na kweri haha no mũhaka nani ndore mũciĩ wakwa nĩ tondũ wa rũciũ rwakwa. Ĩĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mwecirie atĩa mwambĩrĩirie inyuĩ gĩkundi kũrĩa mwena wa Thika? Ithuĩ gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria gĩkundi kũrĩa mwena wa Thika, twambirie kĩama gitũ, reke tuge nĩ hĩndĩ kĩna mwaka ũmwe. Nĩ gũkorwo nĩ twarorire kĩndũ kĩa mbere, mũndũ wa nduthi nĩ akoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Gwakinya nĩ kũharacwo nĩ mũborithi, gwakinya community wona mũndũ wa nduthi hakuhĩ nawe ũrona o ũici. No rĩrĩa twarorire tũkĩona, ngĩrora ngĩona arĩ haha ũndũ ũrĩa tũngĩtuĩka wa gwĩka nĩ ithuĩ tũrĩ andũ a motorbike, tũrore kwĩ mũndũ ũngĩce kũrĩ andũ mangĩcenjia, tondũ kũrĩ andũ ega. Rĩrĩa ndaciria ici ngĩikara thĩ ngĩĩta ciamani a marima a marima marĩa makĩria Makongo, tũgĩkĩaranĩria tũkĩaranĩria nĩguo tũgĩe tũkũjoini kĩama. Nĩ tondũ wa kĩ? Kĩndũ kĩa mbere, mĩaka 8 hau wokorwo nĩ mũborithi auma aigua rĩngĩ nĩ aikarire ũru kĩmũhuko, aerekagĩra o nduthi-inĩ. Mũndũ auma o harĩa auma o nduthi-inĩ. Rĩu twarora nĩ twakorirwo tũkĩona na kweri ũndũ ũcio rĩ ndwarehe mbica njega na nĩ ũratũthũkĩria twĩ ta ithuĩ andũ a motorbike, na wĩna bamĩrĩ mũciĩ wetereirwo nĩ mũtumia na ciana. Rĩu tũrĩa twarorire ũguo tũkĩanjia kĩama, twanjia kĩama, tũkĩanjia kĩama, tũgĩthiĩ na mbere na rĩu thaa ici haha tũkorwo tũkinyĩte area Makongeni. Kĩndũ kĩa mbere twasapotirwo nĩ mwena wĩgiĩ thirikari, ĩĩ tũsapoti okorwo nĩ borithi, tũkorwo twĩ biri mũno mũno nao nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twanjie gwĩka, na plus makĩona wĩrutĩri witũ, tondũ ona mũciĩ twanyitaga tũgatwara borithi kũringana na mĩtugo ĩrĩa araruta. Okorwo nĩ ta mũborithi mbere akinyĩte mũndũ rĩngĩ nĩ athire kũiya handũ fulani, nĩ ithuĩ tũgũkinya mbere, koguo ona agĩũka ithuĩ tũramwĩta tũkinye tũkinyĩte tũgĩteithĩrĩria mwena ũcio, makĩona tũrateithania wĩra. Koguo rĩrĩa twatuĩkire a gũkorwo twĩna mĩtugo mĩega nao magĩtwĩtĩkĩra. Rĩu naguo rĩu twarĩkia kuma hau nĩ twagĩrwo na ithuĩ rĩu thaa ici, tondũ nĩ twarĩkia kuma gĩtengo-inĩ kĩrĩa gĩa kũharacwo rĩ, nĩ ithuĩ twĩkũrie twĩ ta andũ a motorbike na andũ maracũrĩrĩria rũciũ. Okay. Yes. Thank you bwana bwana Kamau. Na ndiramenya Kamau andeheire Kamau ngĩtana no sawa. Papadu. Kũigithia wa ikundi mũno makĩria mwena ũyũ wa ũkui wa boda boda na wanjia na wa tuktuk. Nĩ njĩra gũkũria kĩũria gĩkĩ hĩndĩ ĩngĩ. Kĩrĩa gĩatũmire wĩcirie ũfocus na andũ kana ũkorwo ũkĩrora iria maitho maku andũ ũkue andũ aya nĩ tũmeheragĩra tondũ tene na kiugo matiarĩ mbica njega we matiarĩ a kũganwo. We wonire atĩa ũmacokerere? Wa mbere Mwangi ingĩtarĩria njuge o mũndũ harĩ ona kĩoneki kĩrĩa akoragwo nakĩo na o mũndũ harĩ passion ĩrĩa akoragwo nayo. Na Ngai atũmbire twĩna ena gĩtũmi na agĩtũmba ena gĩtũmi, o mũndũ nĩ aheirwo wĩra wake. Rĩu rĩrĩa ũngĩme wathiĩ wamenya wĩra waku rĩ, nĩ ta arĩa mathiaga magatuĩka ahunjia. Mũndũ ũcio ũhunjia ũrĩ o mathĩna maguo na challenges ciaguo, no mũndũ nĩ ahotaga gũkorwo nĩ arũgama na nĩ ahota gũkorwo nĩ athiĩ na mbere. Ngũririkanagia Mwangi ngakwĩra ndarĩ rĩmwe mũkui wa nduthi kũrĩa mwena wa Naikuru handũ hetagwo Wanyororo B. Na nĩ ndagereire challenges tondũ nĩ ndagereire mathĩna marĩa mũkui wa nduthi ageragĩra hĩndĩ o hĩndĩ. Koguo rĩrĩa ndaumire mwena ũcio na ngĩgĩkorwo nĩ ndoka mwena ũyũ wa na gũkũ rĩ, ihinda nĩ rĩrakinyire ndĩrona, ndĩreyũria gũtuĩkaga ũngĩhũthĩra ndaraca ĩkũringie rĩ, no wega ndũkamiune tondũ rũciũ kwahota gũkaura ĩ, kũgĩe na ituĩka ũbatare ndaraca ĩrĩ. Rĩu ndaikara ndĩreciria nĩ atĩa ingĩgĩra andũ arĩa twakuaga nao, nĩ atĩa ingĩcokerera andũ arĩa twarutaga wĩra nao. Na ngĩona nĩ industry ĩno kana andũ aya a motorbike na tuktuk nĩ andũ mathiaga makahana ta matiganĩirio. Ta marariganĩra. Na magakorwo nĩ marariganĩra, no nĩ andũ o ta andũ arĩa angĩ. Ũyũ ũcio nĩ wĩra o ta wĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩ wabici o ta wabici iria ingĩ. Rĩu ngĩkinya handũ ngĩyũria, andũ aingĩ nĩ metigĩraga gũthiĩ kwaranĩria nao, no nĩ andũ manyitwo wega. Maheo kĩoneki kĩega, marũgame wega na magĩe na ũtongoria mwega, gũtirĩ handũ matangĩkinya. Wĩra ũyũ rĩ, Mwangirĩ, nĩ wĩra still ũkoragwo na challenges, to nĩ wĩra ũra involve heho, mũndũ ũyũ e bara, nĩ wĩra wĩna a lot of risk, na mũndũ ũyũ arĩ ona family na maũndũ mangĩ. Na kaingĩ ngĩona andũ aya nĩ mathiaga nĩ ũndũ wa ũrĩa makuirwo nĩ society rĩ, onao magekua. Ũngĩtũra wĩragwo na no ta mwana ũrĩa ũtwaragwo thukuru, angĩtũra eragwo nĩ mwarimũ na we wĩ mũkĩgu, wĩ mũkĩgu, wĩ mũkĩgu rĩ, ona aciarĩtwo e mũgĩ rĩ, athiaga akahana ona akeĩtĩkĩra nĩ mũkĩgu, na onake akariri akaririma. Rĩu ngĩona nĩ ihinda rĩa rĩkinyĩte rĩa gũcoka kũrĩ andũ aya, kũmera na mwĩ andũ o ta arĩa angĩ, mwĩ andũ a bata, mĩtũrĩre yanyu nĩ ĩbatiĩ gũcenjia. No mũthiĩ mũkorwo mũkĩigithia, no mũthiĩ mũkorwo mwĩna mĩciĩ mĩega, ciana cianyu no ithiĩ macukuru mega, no mũkorwo mwĩna biacara ingĩ njega ona gũkĩra gũkũ mũkuagĩra nduthi-inĩ, na nĩgetha self esteem ya andũ acio ĩkorwo nĩ yarũgama na makorwo nĩ andũ metĩkĩrĩka, to andũ a nduthi nĩ aingĩ, Mwangi, na manyitanĩte gũtirĩ ũndũ matangĩka na gũtirĩ ikinya matangĩkinya. Sector ĩno rĩ, nĩ yatuĩka nĩ ĩthondekete mawĩra maingĩ mũno. Mũno. Mũno makĩria. Mũno makĩria kwĩ mbeũ njĩthĩ. Tũkĩaria mũno ũhoro wa anake, mwana wa kahĩĩ ũrĩa ũrakoretwo kahinda keho atarĩ wĩra, na wagĩũka gwatuĩka he mwena marathiĩ ũtararĩ mwega. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ ũikaranagia mũno nao, hegiĩ atĩ nduthi icio ciokire gũthondeka mawĩra, nĩ gũkoretwo gũgĩteithia nginya thĩinĩ wa society? Mũno mũno, to kaingĩ ũkoraga rĩrĩa twathomaga na hau gabere, tondũ nĩ ndirikanaga nduthi mũno cioka around 207, 206 hau na the former president, Mr Kibaki. Mbere-inĩ twathoma rĩ, andũ makinya he kĩrathi gwakinya, either nĩ wagire bithi kana nĩ wakinya form 4, ndũngĩhota gũthiĩ college kana ndũngĩhota gũthiĩ university, twacokaga mĩciĩ, tũgakorwo rĩu tũgĩikaraga kũu o ũguo. No rĩrĩa nduthi ciokire rĩ, ũrakora mwana wakwa angĩkorwo ndanahĩtũka wega rĩ, na gũtirĩ handũ angĩthiĩ rĩ, no ndĩmũgũrĩre nduthi eyandĩkage na finally ahote kũ raise kiwango kĩa mbia fulani angĩhota gũkorwo nĩ aiga wĩra. So nĩ reke njuge industry ĩno nĩ creatĩte mawĩra maingĩ mũno mũno, to millions and millions mandĩkĩtwo nĩ industry ĩno ya motorbike, na nĩkĩo tũtangĩmĩgitĩra rĩ, tũtangĩthiĩ kũrũgama nao rĩ, nĩ no kũgĩe na thĩna mũno mũno nginya bũrũri-inĩ. Nĩ wĩra ũngĩtwo wĩra. Nĩ wĩra ũngĩtwo wĩra, nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ, to ũkoraga mũndũ ũcio rĩ, ta rĩu tũkoretwo tũkĩaranĩria na chairman, ũgakora mũndũ ũcio rĩ, nĩ athondekaga makĩria ma 30,000 o mweri, o mweri, o mweri, wanyita? Na nĩ andũ anini mũno Kenya no marĩhagwo ngiri icio 30 mweri. Nĩ andũ anini marĩhagwo 30,000. Ona ũngĩũria borithi aingĩ mbia iria marĩhagwo rĩ, ũrakora mũndũ ũyũ rĩ, arona mbia nyingĩ nginya gũkĩra mũborithi wandĩkĩtwo nĩ thirikari. Matatũ borete. Ĩĩ, kana nginya mwarimũ. Ũrakora actually mũcara ũcio rĩ, nĩ ũrakuhĩrĩria mũcara wa mwarimũ wa secondary. Nĩwanyita, Mwangi? Koguo nĩ wĩra ũbatiĩ kuoywo na gĩtĩo na kũvalue, no harĩa atĩ wĩ risk nyingĩ, atĩ no njikarĩre nduthi ngũkorwo ndakua mũici athiĩ eke atĩa. Ĩĩ, kana athiĩ hutio ona nĩ mũndũ wa ngari eke arrest. Tondũ nao andũ a ngari arĩa rĩngĩ makoragwo magĩtwarithia ngari, ũigua mauga na ana nao andũ aya a nduthi mathiao. Koguo mũndũ ũcio rĩ, nginya ndara consider mũndũ ũcio tarĩ mũndũ ũrĩ Tũgĩtetagĩra andũ a nduthi rĩ, nĩ ngwenda bwana Kamwe njokerie kĩũria kĩmwe. Wauga rĩmwe andũ a ngari mauga andũ aya atĩ nĩ matwarithagia nyamũ ũru, na itakuga ũru wao rĩ, na nĩ ngwenda ũtũthereria haha rĩ, he andũ amwe anyu matakoragwo metukũ barabara-inĩ. Mũthenya ũmwe ndĩrarĩ barabara ya Pangani Juja Road, harũrũkĩte ũguo na mũrango kubwa, na mũndũ wa nduthi anyingĩrire ũguo, ĩ nake ko bahati njũru ngari ĩrĩa yarĩ mbere ĩkĩhũra breki, okire aingĩrĩte rungu, no harĩa aingĩrĩte rĩ, ndũnamuona we ona mũndũ. Nĩ mũbundithagia atwarithia anyu a nduthi ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩku barabara-inĩ na gũtwarithia ngari na ũrĩa gũbatiĩ? Na njorie kĩũria kĩngĩ, nĩ mũĩ kwĩ matamu ma barabara? Ĩĩ. Rĩu rĩ, hau nĩ ngũcokia na njĩra njega mũno na ngwete. Reke twĩke ũguo ĩ, ndenda tũikĩrie, ngwenda ũnjokerie kĩũria kĩu twacokeria. Asante. Mĩrori, reke twambe tũikĩrie. Twĩna bwana Kamau Munywa, kana tũmwĩtaga Pafari kana mwarimũ, na akĩndehera mũgeni wa chairman wa kũrĩa Kameno Sub-Location Boda Boda Association Thika, etagwo kama Stephen Kamau wa Mwangi na nĩ tũrakĩaria nayo ciĩgiĩ ũigithia wa ikundi na mũno mũno ona ũrĩa tũgĩkorwo tũkĩgacĩrithia ũtwarithia wa nduthi kana bodaboda barabara-inĩ makorwo mena ũigĩrĩrĩku. Reke twambe tũikĩrie no tũtanaikĩria ngũririkanie nĩ tũrandũzikana Gĩkũyũ TV na ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa message wandĩke Gĩkũyũ TV ũcoke ũkorwo ũgĩtũma kiugo kĩu gwĩ 4454 na ũguo nĩguo ũkorwo ũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũhotanĩra ciringi 500,000 na 40,000 ĩrĩa tũraheana weekend kana Sunday ĩno. Twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria.